Ithuĩ tukoretwo na thina wa tawa tondu ithuĩ gukinya thaa imwe ni kuhinga tuhingaga wira tutionaga customer ringi. Riu aikari aya makiuga ni mekuoya watho moko-ini mao na kumunya matawa maya matũra-ini maria maragathikirwo na kuria Governor Susan Kihika gutia mendekithia mao. Aikari aya maugite matawa maya mararongoreirio guteithiriria kunina cieko cia wikinaĩ uyu thiete na mbere guthegea mwena uyu. Tugithie petition kia Maina nigetha tuheane haria hekwenda security tondu wa waganu uria wari kuo wikuo. Tukihitukia na tukiuga matawa kuria megwikirwo tondu ni ithuĩ tũĩ waganu kuria ukoragwo ri. Governor riria wahoyaga kura ri, please wokaga kuhoya giti kia governor nigetha murute wira na MC aria ukunengerwo ni raia o uria wanengerirwo giti kiu wina kio ni raia. Ndakuria ucio urekirithia matawa ri na ndo iyo tutia muthurire ri uramuthurire ku nigetha oke atuike niwe ogwikira matawa ona wa muthura ndaramenya kuria matawa twahitukiirie. Twoiga atiriri ithuĩ bara cianyu na MCA tutigutonyerera ureke wira witu rutwo na matawa macio muthenya wa umuthi kou mekiritwo ithuĩ ni turathi kumeheria twathi kumamunya o riu batikurara iguru. Amaretwa njitagwo Lucy Wanjiku rutagira wira mbuciri haria na he mathaa makinyaga ona customer ndungikiona tondu wa insecurity tondu tawa uyu urona haha matawa macio matirona na riu ni twakite kiria public participation nigetha twikirirwo tawa na riu turona kuria tugire wikirwo ndwikiritwo. Riu ni tungiuria Governor Susan Kihika ashugurike na maundu ma ofisi yake atige kuingirira MCA witu areke MCA uria twathurire aturutire wira. Riu makiorota Governor Susan Kihika ni kiria marauga kureka ngurani ciao na MCA wa wadi ino cimahinyiririe motungata-ini maria mabatie kwamukira. Ndathire public participation mweri wena 2024 ningoretwo ngitindika MCA kumuria matawa maitu mathire ku no riu matawa maitu turacokire kumona mena MCA ungia wari kuo wa mbere biu hindi ya kinuthia mbugua ni warahuthirwo ni governor witu. Tawa umwe twekiraga hara junction ya hara rugongo ha Shusho wa Kongo iwenge yekiragwo hara ha Maina na Gatimo iwenge yekiragwo na ha thutha handu horagira mikora na hara Salama hau thutha ha Gicimo kabara gakorwo ge choro hau iwenge raheanagwo haha cukuru-ini ya Central na iwenge yaheanagwo na kuria. Umuthi matawa maria macuma maria arugamia kwa mundu nja kuingira kwa mundu nja nginya twarigwo atiri kare wira uriku urarutwo kweri na Nakuru County. Is it a must ma MCA macokage kwi governor makahoya uteithio nake governor no kumuthura twamuthurire kayo nao ma MCA mbeca ciao citangiuma Central kura iguru toria ciange ciumaga nigetha tungiruo na MCA no tumurie ciuria na no tumutware nginya gwi Senate onake akorwo agitucokeria ciuria citu na nie ngurugama na monanchi haria maugire mekirwo niho megwikirwo. Ni uracenjithirie matawa mothe ma mwaka uyu wa 25-26 urekira matawa ma solar na andu aya hindi twari public participation gutire handu tugire tugukira matawa ma solar tondu matawa ma solar mationaga mangi mahoraga kwa kinya thaa thita kana thaa mugwanja. Ithu turenda matawa ma thitima uria twahitukirie public participation. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kiamaina gicigo mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru. Njitagwo Wanjeri wa Kariuki.